kiheo giki kia mundu gwitwo Regina na wa moyo wa gukirekereria ni gukumira bara ndirona nio mambagia no meheirwo meritio riukaga mbere yogoka mbere mundu no wathiriria ha heke okirethu na ina kibarua ngirito muno by the way ni ndigugabangwire ma ndigukumeria ngwete hati ina kibarua ngirito tondu speed ya marathie nayo hena undu marenda na ngukihanira guku muthenya wa umuthi kundu mari kumari ri tondu haha ni hariumira bara na bara iri kumira ni ndito andu a Ngai karibuni sana muthe tutire na maundu maingi muno tutire na maundu maingi muno tondu maundu ni maingi yes no tutike na maundu maingi muno twina CEO ngwiraga rimwe tuikara gegetagwo henya munyana cikiro School of Thought School of Thought ni kirathi kiho andu mathia gwiciria na undu fulani unge mahutia muno ni mabida o mawiciririe tondu no amenya andu makomo mbito by the way tofauti niki yakwe tarare kai ngura thimu ici cia raithi cio ni ire gitango kidogo ni anyita ni gore gugite thimu ici ire gitango kidogo raithi thimu ici raithi ni ire gitango kidogo Ndugu andu a Ngai karibuni sana. Okay. Susan Kasimbi. Susan ni ndako ndona message yaku ndagika itari thiangu muno koguo ni njento gucira na no wekaiga ni kunjira uguo tondu ni ndandikana ni nguonete message he madam ndumire 5,000 witagwo Veronica. Veronica, is it Veronica? Let me confirm. Madam ule twaria nake twiga Veronica ndumire 5,000 na hena Naomi otumire 5,000 na ndaria nake wa kuria Sweden. Okay. Tondu ria maranyoririe kwa mundu gwitwo Hira muri ona ndara kumetia mbeca ni gwisi ni mararigwo kare atendereciria. Okay. Na nikio ndona 5,000 cia mundu gwitwo Naomi na Veronica atuma 2,500 na wa mbere ndi mwendikirite na uru rimwe ni thia go seek advice kuma kuri elders na andu aria tugiteithanagia thiini wa School of Thought na umuthi njui ndikuhete thayo kama kawaida tu muthe muthuri uyu ndamuima thayo tondu hari ciugo nguraga kwira atiriri uratota na menyamaranio ri nyuko utigitie tondu uratore original ri ni uri munyamaranio fulani ukoragwo ho koguo kona murata ndakunyamaria he is not genuine tondu reke ngwire ona murata angiukirwo tuko akuhure thimu akwire ndiraigwa kuria choma we ukatwitu kare choma ume wikire kinya thumu kare choma adumo kunyarira tu uguo uratanyure kamunyamaranio fulani tibe ngombirie kinani gakunengera kaba uthi ukombe umunenge tondu murata riu wakombera murata mbeca kare gucokeria na ihenya no tondu murata ukariga riu ukumwira ati ni murata gu kabinde gukumudiage ona thikiriria ona hendu ena thire ri ndarakuriha ri agatori thino ngi bado uka kuri we beste njui ko hana uguo ho ni ndata itu ega ukomboro ringi ngoje guke githekaga ona ndiatuira gathire kangi ati ni weka uguo nawe ndukana uri thimu ringi ona next week ndiroka bado uthi ndukinegena riu urenda thie ku anyway koguo wa mbere ni ngithi nyingi muno mundu gwitwo SCC wa Moyo Caroline Waiyego na aria angi othe mari guku Waiyego guku Caroline Waiyego guku ndiko ni Waiyego nu ndeciragiria no ndiendaga gutua cira ni nginya ngonio Waiyego ri hana mundu mutungwe mundu mutungwe ni kira mabuto Waiyego ni itonga cia kure umoja nicio ngukuga ku itonga nyingi cikira mabuto Actually itonga nyingi tikagira thikati riu ri itonga nyingi atumia tikagira thikati Waiyego ni umwe itonga cia kure umoja ni turithi hake nguonie riri nguonie biashara haria rutagira niguo okay ndeciragiria ni Kagudo Road no ndionaga ni hathie menya ni hano ndi Kagudo Road kure umoja thiini uguo ni best ya murata wakwa iho muno murite gukimani okay wow, yes interesting riu ri muthenya ndienda tuikare muno yes tondu ndakwira ingithenio ni undu ri ni nyendaga ugathenia andu othe
ngithinio ni undu maita maingi nyenda undu ucio gathini andu othe muthenya wa iyo ni wirika kunyona nira ndirari kwa hira na muthenya wa Sunday no wanyonire na rimwe ngahuragirwo kanjuri ka ndi sawa tondu he maundu ngeragira no ngakira nito mundu rume rumenyeragwo riri mundu rume ni kwiyumia tondu rimwe riu no kugeragira ri no uthikwira mundu ngi akora agerera manene gukira ri mundu rumenye nda kwiyumia no riu no kiyumagia ri mundu nyenda gucika advice kuri elders tondu wahota gucia undu uragira nyu munene ukonyo undu watu kwinya andu angi miaka mingi muno mithiru na arakwira iyo inaendaga na muna iyo ni kitu kidogo inaendaga na muna iyo ini riu onokorwo mundu ni ari maundu make personal tondu menye he makwa he makwa na he maitu he murata wahunjire kihunjio kiu gikinyita wega na gathire gake anjira atiri urikane he maundu makwa he mangania na he maitu tondu nye he maundu make muno gimwira atiri ndu he maundu maku makwa na maitu na kihunjio kiu gikinyita wega muno no riu ni wega umenye atiriri ni ndingihuthira slogan iyo totariu ni undu wa gukorwo ndi charity-ini muno ri andu ta hira muri na ari angi ndanateithia ri maundu mao makoo mahana makwa ndimetaga makwa totariu ungirora thabari tukoretwo na mundu gwitwo Hiram Isaac it has been 5 years by the way ni turakungwire miaka 5 reka tukwira uguo tondu ithuĩ na Regina ri ithuĩ twambirie maundu macio Regina na andu angi urona haha 2020 hindi tutiambitie kurutithania wira nawe actually hindi ndari radio-ini Kigosho FM na hindi iyo twarutaga ni tuoine nawe no tutiambitie kuruta maundu ma charity ndio cino amenyete Isaac hindi iyo ndio umenyete we nwe ndoi na ndũiganaga ũũ ndwahanaga ũũ ona ndwenjagwo ũũ no ndakũĩ nĩ ngũrĩte nĩ ũkũrĩte ona ye ingĩ ũrona twambanĩirie nao haha mĩaka ĩyo 5 ti hĩndĩ twamenyana nao 5 years matiahanaga ũguo ũramona ũmũthĩ 5 years matiahanaga ũguo ũramona mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩkũririkania rĩrĩ twĩhera mĩtambo-inĩ hĩndĩ ndakũhũrire thimũ ya emergency ũkĩngora thwa maũtĩri mo yarĩ emergency na tũtioine mũno ndirikana ngĩgũkwamũra no ũkĩngwamũra by the way no ũkĩngwamũra na ndarĩ hatĩka-inĩ mũno by the way ndarĩ hatĩka-inĩ mũno na tũtioine mũno no nĩ wangwamũrire handũ akwamĩte bas ũratothiaga ũguo yes good so na rĩrĩ reke twambe tũrekanie na Regina na Wamũyũ yes kĩheo kĩma kĩa ũmũthĩ Regina rĩrĩa tũugĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩwe wokire mbere ona kĩingĩra inbox kwamba kũnjũria ũhoro wa kĩheo gĩake rĩrĩa tũrekanie na Regina mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ kĩũthi kura icio nĩ wenda gũcia tũtangĩheana mũthenya ũngĩ nĩgetha tũmonite Regina nyekuga nĩ mwene aheni tondũ wa rĩrĩ thĩna nĩ atĩ no akahota hĩndĩ ngũcia Regina tuĩkĩre wa kĩgoko-inĩ rĩu aikara nayo ũguo ukigambia kagambia akagira guo koguo reka tutie kumudi naye tondu twamudi naye na nima ni ahotanite hatigo ko hega aya bomone kiheo Regina kuma kwa kambuni ya Maryland yithini pesa wa guku ni waheo offer ya 5000 gukorwo ati ni uingagira mbere guku 5000 ithano guo no muthe no nguheana offer ingi mundu ria nona haria turirekeria mundu uriko ari wa mwisho kwandika message ni ratutangariwa nawe ngiranja burati no ya nya burati ni ndira thina mundu uriko wa mwisho kwandika message ri tukirikireria ri haria turugira riu ni kurikia turarikia in the count of 5 4 3 2 uriko wa mwisho ri akira kioka ngirisho gai muthenya mwega uragaria ngene ndikuga mundu uragaria ngene na ndina ihoru ndikuga mundu wa mwisho reke tuthio uguo no hari handu ingiro uguo thome comment ya mundu uguo wona ni yakuhutia die jugete immediately ka wona ni yakuhutia ona ngandika hai no tuthome uguo for example no Regina uguo ngirira no akua ngirira no akua ucio thirire koguo account-ini yake hari ya Shirondongo haro to no juge Shirondongo ndamuhekeo
nona example ya muthemba ucio riu toguo riu yes andu Ngai kiaragia itigai gutuika silent follower mundu nginya gukinya mbere ni arawa andu ma actually kuma haha mutumonite muno na Mr Maina tondu muthia tuko tugithie naguo tukumugaithia nginya irathimo kia hinya tondu tuwe angeni no tumugaithia irathimo ici kia hinya tukumukuithia irathimo na mugongo kia hinya na kwena mana kuwa kia hinya na ikaburu na no maririkanaga ni undu uria ungenagia ni ati andu matirikanagirwo riu ri heno ndugwendaga gukwira na nikio ndakwa ndire mukenu muno na rimwe ni ndiciragia tondu menya he handu ukinya gukona muturire uria wagutwara ukona rwega kwaria na andu na muno makiria kwaragia na andu amukona to taundi andu wangiuria murata wakwa ndi murata beyond investors umuthi ungiti murata wakwa ngiruta u murata waku Ifari tuturine na last year no ne jira waku no njage no ni hari uria uthumburaga at least we ingitio no hote kuneana murata waku uria uthumburaga okay dike kana murata uria guthumbura we ha mundu guthumburaga ile murata ta guthumbura tu murata ni gukwa kugia na tumauru fani tu ni ari ndi murenge atu clip tutu ndikagiriria ngemo ndimwiraga live ndimuhenagia ndimwiraga uma Dama koje dukana akajira ni ndi kuruko ngithii no guku agathia gakuwa bakaurathimo no muthoma ndeire kana ngacoka ngamwira ati ukora atia riu ri ni kwenda muthikiririe wega na muthikiririe kahora tondu na njui muri aratakwa muthikiririe wega na muthikiririe kahora including Mr Maina hingo ciothe ungikona yite kwa andu megwitwo Hiram maita maingi ni ngoragwo na gathina kamwe ona kori ngidathie kumangetia I'm so much observant na observations ciakwa rimwe ni ikoragwo indito muno tondu imwe nginya ni personal ndakwira thabari ino yakwa na mundu gwitwo Hiram na Isaac tia riu we are talking of 5 years ago actually iranyihingire wega 5 years ago tariki 20 mweri wa October koguo ndirari uhoro wa few days ago niguo turaguthire miaka 5 nao na miaka 5 turaguthire nginya na inyu mwe haha na ningwenda andu aria makoretwo magiuka gwa barothi wa thayo na magasubscribe ageni mathie marore original story ya mundu gwitwo Isaac kou muranyonire Ndeira na kou Ndari Sunday no nyende mucoke thiini wa failo ciakwa muthie murore rugano ru he mundu madam uragurire guku na ndamutumira rugano ndamwira please can you listen to that story uthikirie rugano ru ya original nigetha umenye Isaac no na twambaniriirie ha na miaka 5 ni tukoretwo tuthiete wega muno makiria na twacokeria Ngai ngatho tondu due to the condition ya mundu gwitwo Isaac aria twambiriirie ni yawe atumire ngathie ku rescue mundu gwitwo Hiram kuria Naivasha andu etagwo Kinamba na tugiuka nao Nairobi tugiikara nao handu ndikara Kasarani muno ngimakomborero just next nigetha ngahota kuma observe na Ngai witu agiteithia andu acio makiheo mbeca na ni undu wa tha cia Ngai tukihota ona nginya kumakira mucii muthaka muno haria Kibo na Ngai ni akoretwo atutirithetie wega since then na tukiyuhingura na maundu magikorwo me mega muno and we really thank God for that na thabari yo ndikikoretwo thabari huthu thabari koretwo irio ndito na irio challenging but we thank God tondu 5 years down the line inyue ni inyu mutumite maundu maria tuhotete ku achieve nginya therapy cia Isaac renda imagine ati andu amakoretwo makiriha ndagitari wa Isaac since then 2020 5 years later tondu family ino yatwikire family yakwa ndigwiciria Hiram angikwama he mundu ngiamba kuhuria ni amba kuhuria ndi wa mbere ngithie ngia mundu gwitwo Inaina wao na ngi make sure nake nda muiga handu sawa ni athomaga by the way yako he mundu ukoragwo maisha mena gikeno na mundu na ingimuhurira haha ukuigua githeka ni ndamisa kuona githeko kia Inaina that guy he's a happy guy na Inaina ona angikoni ya misiraji
Dino ndajitigagira ahuragira ta brother yakwa akajira riu ri umuthi rika ngamenya ni guthakirwa ndatwathakagira aciari twikiriya twi cukuru kanyo umuthi kaji ndacerwa ngaguthie capai tukijikirie kagano guo guthukire kanyamu haha tondu capa ndacererwo ni oi wainaina ngijira kindu in less than 5 minutes god muikiirie agakigara kaje mafuruta mareveka kungurira ni maratukire sometimes I don't even confirm tondu riu ri mundu ni ta mwana waku ngamuikiria koguo reke ndimwire kugia na family extra Wanyambura no amwire ati ni ndi family extra onokorwo ringi tutihota kuona nao muno ati magacira gwakwa she knows I have an extra family Maina ngeje ndari ratu na ndari nguo ni nyumaga ona hindi njira kwira Nyambura tu no ko beciagia hihi no ko nguthuka ngathi kwa muhikire na guko maturi tane tuthie tutore indo ici nigetha oneke kinye kuria Wainaina akoragwo na ni kundu kwi watho muno na ona undu ngikira ngeti ni actually koguo that having an extra family it has trained me to be humble. By the way, andu agaitareke ndimwe before nyabetie charity I was so much that you don't know the muno na ni ndana semania na andu ingi makaje Frodi, how comes you are easy to be accessed yet you are in the media? Ikiriki ndigicokagia atia once you interact na andu aya ndeithagia Ngai agucokagia haria thi ona ukiendaga kwiyambara ndungihota Ngai akunyihagia ugacoka haria thi. So I came to realize thabari yo yothe I'm part of beneficiary ona inyumu ki benefit ni indo iria mwana heana muci ucio ni no njuge family yo ni ahingurire mirango yakwa na nikio nginyagia umuthi itangihota kumitiganiria family yo ni ahingurire mirango andu aingi urona haha magitikira kwaria no muige mamenyire hindi ya Hiram and Isaac hari hindi moda kuria ciuria no kijokeria na njira riri ngiona hindi mo wigirite thini uhoro wa charity muno na heko ndirarumirira muno maundu mari urathi na bena gwika na ndarora ri kiano kenda kuhega ndakumenya atiri kana iria citumagwo ri nikicikinyagira andu na njira ria yagirire na ndarora ngiona kire giothe gitumagwo githiaga haria kiagirire na hindi mo ndakuria atiriri how do you survive survive agatia toni njui wira waku rutaga ri ni wa fizi wake wa YouTube ugacoka guteithia ndwari ari we mwenyewe ri uteithikaga na njira iriku hari ciugo wanjirire ati ni ndagwire ndutage wira wa Ngai nake Ngai arutage wira wakwa ni kuma hindi iyo muturire wakwa na iwacenjirie hau ati reke ndure ndutaga wira wa Ngai nake Ngai arutaga wira wakwa ciugo icio ciandeithirie ati nginya umuthi uyu ri ni ndiciriagira ati kaba nduta wira wa Ngai getha Ngai aricoka na ke ashugurikage na maundu makwa tondu makwa ndari hindi akamahitia ariruthaga 100% ringi na ndikora ngihunyirira wake no wakwa ndari athaka itheru naguo o kuma hindi atwarikanire nake na nikio waigua andu tacio Veronica mundu atumire 2,500 uri atumire 5,000 muthi ucio Naomi Hiram no mage kumenya ndatumirwo but he Ngai wa menya koguo ingitisha ndecirie ati tondu Isaac ndanamenya nina ni ngumia na no gajiri andu ameka charity ungigatumirwo kanya no ni ndawonirwo ni cucu witu na ni akire wega muno ngambia maundu ma charity ajiri reke ngwire rimwe Ngai ni ahuthagira mundu Ngai ni ahuthiria cucu kunjira kiundu itakariganirwo until today cucu ajiri atiriri no githi guteithia andu acio kuri mundu uri huthagira thimu yaku handu ha kuhuthira mundu uri rateithia kindu kiu gatumirwo thimu-ini yaku ndukanario na ndururu no ngigasense to huthirite ona mateni ma mbeca icio turingi no uthio kore ringi transaction ni hatigara kiu taigana kana magana meri ukarutaga kindu ta ngiri kana makiria iga compensate kiria ungikorwo huthirite ana wia cucu anywere muona fi na cucu agicoka akihurukira wega akiumagara nduraga ndiagira ciugo ciake hau ti hohoro ri so kindu iki urona gikiyumiria kwa Hiram gia gukorwo Isaac nera losire kilo kuma almost 70 that is around 40 to 45 one of the impact igikorwo gikosete nigukorwo he mistake twekire tondu ni twa assume no korwo mutumia wa Hiram ni ararora Isaac ri andu amena guku nja wa bururi they can bear me witness ati ene caregiver ni abatara gukuchwo ene caregiver ni abatara githomo ni twabatie gwetha mundu akiatire-ini ciko tumurihe okiatire-ini mutumia wa Hiram nigetha ahote kumutikaga thuru nigetha some of these problems akahota guci identify na agaci address on time
tutaru ri mari ari ari mone kuria na kiri no kahinda koguo ni kaundu karabataraga a professional caregiver ko ndo bataire guthomithia mundu gwitwo ciku uri ari hota kuhandle mwana ucio. That is one thing I identified. Number 2, kaundu kangĩ ndĩra identify nĩ atĩ mũrĩre ũrĩa tũngĩenda Isaac aheo irio nĩ mũndũ gwĩtwo Hiram rimwe na rimwe no arimwo kumuhe aspa uria tungĩenda tondu family ĩyo nĩ ũndũ gũkorwo tũmĩrutĩte kũndũ kũraihu rĩ nĩ tũmĩrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria na rimwe na rimwe indo ta ũcio ũtũmire ngiri icio 5 anjĩria atĩrĩrĩ ngũrĩra Isaac matunda ndayũria atĩrĩrĩ Hiram rĩ ena mwana wake ena mutumia tareke ngore ngĩoha nini ndĩrore origiri ro hau ndamĩona nĩkĩ kĩu nĩ mweri nĩ riũa nĩ kana tũgĩthiĩ Hell's Kitchen tũkĩrwo atari mathiaga ithaa rĩ gwĩka atĩa kwĩrorera sunset nona uwe hana nĩ ndacũthĩrĩria ndona warũa na ũkũ ndarora very beautiful thaka mũno watigana mũtĩ we very kĩndũ gĩthaka mũno ina mbere rĩu rĩ ũndũ ũcio ngĩndĩra notice rĩ nĩ atĩ no twende mũndũ gwĩtwo Hiram ahe family ĩno yao kana ahe Isaac kana Isaac akarĩa matunda o mũthenya but due to this tough economy ona gwakwa nĩ kwaga kũrĩo matunda o mũthenya the economy is very tough koguo challenge icio ona ciĩna mũndũ gwĩtwo Isaac rĩ imwe ciacio no ciũke through malnutrition gakorwo rĩngĩ no twende amũhe balanced diet no ũmenye Hiram nĩ mũndũ wa kĩbarũa athiaga kĩbarũa toguo tũthiaga cibarũa rĩngĩ nĩ egũthiĩ mwako na kũrĩa kũngĩ na rĩngĩ ona gũkaga kumia niĩ thire mwana hũrĩra thimũ kanjia ũyũ barothi mothe thire na harĩa tũthiĩ tũtina rĩhũa ndũkĩnjikĩrie narĩ kĩndũ nyone sapa cia andũ aya mũndũ ũcio wa gwĩtia cia sapa rĩ thĩinĩ wa sapa ĩyo tũrĩgĩra mũtumia 300 kana 500 no arĩ mũrĩngĩ nĩ kũbakta kĩndũ ta matunda kana kesi ya Isaac kũu ndĩ anoti mũta Isaac nĩ mũndũ ona tũkĩonaga mũrwaru na kĩrĩ part of indo iria cigĩkorwo cimũhutĩtie nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo low immunity na maita maingĩ low immunity yanoka harĩ mũndũ ta ũcio wĩna conditions tũingĩ ũguo rĩ waya gũkorwo ona rĩngĩ immunity gũkorwo ĩthĩ nĩyo ĩracũngĩrĩria tũmathĩna kwambĩrĩria kwĩyumĩria tondũ hĩndĩ ya mũndũ atararĩa wega maita maingĩ ona mĩrimũ nĩ mwatakaga na ihenya na koguo nĩkĩo ũiguire ndakwĩra mũndũ angĩ nĩ tũgũbatara gwĩciria na ndakwĩra nĩ ũkũndeithĩrĩria tũkũhota gũteithania kũhota kũrora nyũmba ĩno tũtau next week is a very busy week for me nĩ tũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ Isaac ekwo a serious treatment and without money there is no way tũngĩhota gwĩka serious treatment na ndĩrarĩa andũ ndikwamba kũmetia mbeca tondũ ndingĩhota kũmetia mbeca twambĩte gwĩkithia Isaac test icio ciothe tũmenye tũrametia mbeca cia gwĩka atĩ thank you nĩ ũndũ acio matũmĩte cia matunda no tũtingĩhota gwĩtia cia ndwari tũtiũĩ nĩ ndwari ĩrĩkũ ĩyo no nginya tũthiĩ twĩke assessment na kĩrĩa kĩngenagia nawe nĩ ũthikagĩrĩria na nĩ ũthikĩrĩirie na tũikara thĩ na wanjĩra rĩu rĩ ũrona atĩa na ndakwĩra us and these people arĩa maratwĩrorera harĩ kaũndũ tũngĩka na kahote gũtũma tũcenjie mũtũrĩre wa mwana ũcio hĩndĩ ĩyo tũrakũngũĩra mĩaka 5 maita maingĩ gũkũngũĩra mĩaka 5 ndĩ meciria nĩ gũthiĩ celebrate na gũcokeria Ngai ngatho ona ithuĩ noguo tũreciragia but tũrekora mĩaka 5 tũrathiĩ celebrate mwana witũ ũrĩa twaroraga rĩu ningĩ ekirwo ngabote mwana ũcio nake ũyũ nĩ Hiram mwana ũyũ takahuti gũtwarwo toro mũndũ ũrageragia kuoyanĩrwo rĩrĩa rĩngĩ na koguo ndakwĩra we need to think na nĩ ngũcokia ngatho tondũ nĩ ũthikĩrĩirie na ndageria gwĩciria nĩkĩ tũngĩka before na tũmenye mbeca iria tũngĩtia andũ aya rĩtaroni rĩ after kũmenya ndwari nĩ ĩrĩkũ arwarĩte rĩ nĩ atĩa tũngĩka nawe na wanjĩra atĩrĩrĩ haha rĩ gũtirĩ mũndũ tangĩenda kuoya kĩrathimo na no wende kũgaithia andũ aya kĩrathimo no na marĩrandie kuoya kĩrathimo courtesy of the CEO rĩu na nĩwe koguo rĩ ndika andũ aya nĩ marabuatĩrĩra ũrĩa ndĩraria nĩgetha mũno agerihi gwĩciria nĩ atĩa barothi arenda kuga I'm sure na Regina David ndarĩ na idea ya kĩrĩa ndĩrenda kũgweta ona mũndũ wĩtwo Martha Mũgatha no ũkorwo na idea ya kĩrĩa ndĩrenda kũgweta na niĩ ndeciria tondũ no mũndũ eciragia kũringana na area ĩrĩa arutagĩra wĩra kana his line of duty ndeciria atĩrĩrĩ
tondu ni undu wa tondu tutu Isaac ni abatara matunda ni arabatara ni arabatara kuria wega for like 2 or 3 months ni abatie kuria wega nigetha tugiethaga ndagitari ri we need to boost his immunity ni tugiye tukura supplement na maundu maria mangi mothe but how can we do this ona before tumenyete ndwari yake nigetha tu involve andu ri what can we do between andu aya me haha na ithui na tutigirire ona andu aya no makua kirathimo nao riu ndeciria twiteke atiriri ni uranjirite phase 1 itigarite buroti 13 yes ngiriti ugu ndagiri gwiciria niki nete tungika na kiria na andu aya ndeciria atiriri na ni ukunjira kana ni wega na njuge ndigukwira gukwirira na weri araine gathikiriirio nigetha unjie tugwika atia ndeciria tuwe buroti 5 buroti 13 out of 13 ili tigarite buroti 5 ri ndacikari athi ndarigwo atiriri what can we do nigetha riri ona mundu uratwirorera na hihi ndo uhoro wa Isaac na ni hindi ya umenya ri no ende go participate but rigi no ari mundu go participate direct to make sure ni participate in direct ndeciria atiriri Mr. Maina ni ukunjira kana ndeciririe wega thini wa buroti 13 itigarite cia phase 1 ri strictly itigarite 13 cia phase 1 njoe buroti 5 mundu wothe ukugura buroti icio gatagati icio 5 o hari buroti imwe tukeheria ciringi 15,000 o hari buroti imwe tikana hari buroti 13 hari buroti 13 ri eheria buroti 5 buroti 5 ri gatagati ka mundu wothe kugura buroti icio 5 haha ndimwehererie 15,000 buroti 5 hari 13 o buroti umwehererie 15,000 yes he buroti 5 that icio ni he buroti 5 that is 75 is it no 15 times 5 75 yes ndio kuona mbeca icio nacio ri ndamehereria icio 15 ri ngukorwo ngicitwara kwa andu megwitwo Hiram na Isaac koguo customer to mwehereria 15,000 uyu uragura buroti 5 koguo ona mundu umwe angicigura 5 even if it is one person ukugura 5 o buroti icio buroti 5 ukehererio 15,000 in short tareke understand atiriri to ndirageria gwiciria urenda kuga urenda kuga atiriri hari andu 5 aria me gukorwo makigura buroti icio 5 ri andu 5 ri ni ukorwo ukimarihira ciringi o mundu 15,000 kuma barothi wa Thayo TV 15,000 na mbeca icio ndiramarihira ri ndamarihira ndacoka ndimagaithirie kirathimo nacio ndicikie kuria kwa Hiram na Isaac that means Barothi TV igukorwo iheanite 30 tunamenya Barothi TV no nginya kurihe 15,000 yarihira mwiroreri na coke cioe itume kuria kwa Hiram na Isaac nditaranyita wega andu 5 wamarihira mundu 15,000 Barothi wa Thayo TV wamarihira mundu koguo akorwo mundu buroti ni 250 mundu ekuriha 235 ndamarihira 15,000 15 ri ona ndimarihire ri to no nginya ndicirihe Maliland kuri kumarihira ni kuga ndaciriha Maliland njoke njoe 15,000 ndicikie kuria kwa Hiram na Isaac 15,000 wa no kumarihira ni kuga atiriri ndacituma Maliland ndarihira mwiroreri tondu eroreri niyo makoretwo na Hiram na Isaac those 5 years those 5 years andu aya makoretwo matwaranite nani kwa Hiram na Isaac matire mandekia even a single day matire mandekia nitonyita koguo ri tari mundu wi haha thini wa yikabangure madiranyita na tuna wa muyo haha onake no guo aroria miaka no gathina kidogo ndamya no wikangetie tumatukureke ndimutaririe kahora Barothi TV ri tutigetie buroti 13 na nikio ndoiga dina heana ciothe ndoiga thini wa buroti icio 13 ri 5 plots andu aria mekugura buroti icio 5 ri ndiramagaithiria kirathimo kia hinya
ndamagaithiria atia ndamarihira ngiri 15. Okay, rĩu rĩ wa Mũyũ rĩ an example na wa Mũyũ angĩgũra broti ũmũthĩ ũyũ rĩ kwa Mariradd rĩ au nĩ kũrĩha mbia cigana? Agwo nĩ kũrĩha akwa aragũra cash agwo nĩ kũrĩha ngiri 235. Haya ici 15 rĩ ndacoka ndacioya after kũmehereria tondũ nĩ ndamarĩhĩra ndacitũma kwa Hiram and Isaac. Then aikorwo nĩguo rĩ tigũkiuga warĩha 30,000. Rĩu niĩ ndarĩha 30,000 tondũ ndarĩhĩra mũndũ ũyũ warĩhĩra mũndũ ũrĩa no wacoka wacioya ningĩ wa mwena ũrĩa, so that is 30,000 not 15. 30,000 koguo we kũrĩha 235 no niĩ ndahũthĩra ngiri 30 kũmũrĩhĩra Mariradd na ndacoka ndamũikĩria ingĩ kũrĩa kwa Hiram and Isaac. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ cigũkorwo cirĩ ithuĩ gwitũ ta Mariradd rĩ mũkwamũkĩra mbeca ciothe tũkwamũkĩra mbeca citũ no we rĩ mbia ciaku harĩ broti ithano cigũkorwo cirĩ 150,000. That is it. No waci attach na andũ atano. Koguo ndathiĩ kwa Hiram and Isaac ndathiĩ kũrutĩra andũ aya ngiri ciao 75 na iria ndamarenga harĩa kwa Mariradd ndacoka ingĩ 75 ndacitwara kwa Hiram and Isaac. Koguo ndamarutĩra charity ndamehereria ha 15 na ndacoka ndacioya ndatwara kũrĩa. Nĩtwanyitana kana bado ndũranyita? Okay, niĩ ndĩranyita wa mũndũ kanyaranyita wa mũndũ joharanya ati siko kavidia ndeko ũguo na njĩra gĩtio tondũ wa rĩrĩ Mr. Maina siko kavidia rauga ati very smart Faruthi ndeko ũguo tondũ kunyita nĩ kũririkana ndaririkana andũ aya kuma rĩrĩa twamenyanire nao kwa Hiram and Isaac until today they have also changed my life. Nĩ kũririkana last year birthday yakwa nĩ ndaheanire kĩheo kĩa goro mũno twĩ kũrĩa Bethlehem. I remember. Na no maririkanaga matirikanaga. Ndaririkana jinja jake ndikanire to icio. Ge sacrifice na nakaide mwere andũ a Ngai kũruta mbeca icio mũhuko ti atĩ nĩ mbeca ndĩ nacio. Ndarigwo atĩrĩrĩ how do ingĩnyitithania atĩa kĩrathimo gĩkĩ na inyuĩ nĩgetha tũfeel nĩ ma nĩ tũra celebrate 5 years together. Tokorwo nĩ ũngĩrendithia kũheana family ĩyo na wigithia at the same time no rĩngĩ ũremwo. Nĩ ũngĩrendithia kũheana kĩndũ kana rĩngĩ Ngai arakũhete o ngiri 2 nĩcio ũngĩraheanire kũu. No ta imagine ndakũrutĩra ngiri 15 kũrĩa 15,000 to ndakweheria ngiri 15 na ndacoka nda make sure nĩ ndathiĩ hathara ndakũrutĩra ngiri 15 kũrĩa. A good idea. Nigetha mũndũ wothe ũkoretwo akĩigithia na ithuĩ na to kũigithia mũndũ ũyũ ũngĩtuĩria mũno ingĩ nĩ arĩa mamenyire kuma hĩndĩ ya Hiram and Isaac hĩndĩ ĩyo tũrakũngũĩra mĩaka ĩno 5 rĩ tiga nĩ toguo kwĩna ndwari ona korwo gũtirĩ ndwari kũndũ kũu na nĩkĩo ndagweta atĩrĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria gwĩtia andũ mbeca nĩ ũndũ wa ndwari ici cigũthiĩ kũgũra matunda na gwĩka shopping kũrĩa kwa Hiram nigetha Isaac for these 3 months total ngiri 150 ũngĩgania na maita na ithatũ rĩ that is around 50,000. 50,000 icio rĩ nĩ ikũhota kũmagũrĩra matunda imagũrĩre supplements cia Isaac marie thĩinĩ wa mĩeri 3 rĩ mwana ũyũ gwĩtwo Isaac nĩ ũkũra abusite immunity yake atĩ ona ndagĩtarĩ mwereire makĩmũthondeka rĩ mwana ũcio gũkorwo akĩrespond wega tondũ nĩ arahota kũrĩa as we speak ndarahota kũrĩa arĩa gatahĩka na nĩkĩo kĩrĩa gĩake gĩcokete the immunity including kgs ciake. Okay. Koguo na inyuĩ rĩu mwĩtĩkĩre these 5 plots ndinaheana ciothe 13 ndio mũndũ aheana kũringana na ũhoti wake ndinaheana ciothe na ndeka ũguo nduĩke role model kũrĩ andũ arĩa maritũhagĩrwo kũheana tondũ no imagine ngũrĩhĩire ngiri 15 ngacoka ngacioya ngatwara ndarĩha Mariradd ndacoka mũhuko on your behalf mbeca icio nĩgetha ũiguo nĩ ndakũrengera na ciĩko ũndũ rĩ ndatũma ngiri 15 on your behalf kũrĩa kwa Hiram and Isaac. Koguo broti ithano rĩ nĩ kuga customer agĩcigũra ekũgũra na thogora wa 235 cash kana mũndũ wa installment 285 285 285 yeah sure. Andũ atano
makoro marihirwo o mundu 1515 yes ni Baruthi wa Thayũ TV nigetha mundu utarahotete gwika undu wa charity mwaka wa 2025 ndamugaithiria kirathimo gia charity gia kia hinya Ngeciria atiriri kendiciria nani undu ungi tondu ndireciria nani undu ngari no gwiciria ngeciria andu acio atano ri thutha wa kumagaithiria kirathimo kiu wa magaithiria kia hinya ri na ini ngoda kuma appreciate wow okay na ini ngoda kuma appreciate na ngoda kuma appreciate na njira imwe very very special okay very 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 special koguo ndugeciria ati ni mbeca nguruta ni ndikuruta mbeca umuthi Grace ya Baruthi yuma ya gukurihira 15000 akunyitithia kirathimo gia kuria kwa Hiramu by fire by force na hii Grace ya ko muthi tia ukuhe mbeca icio andu acio atano ri acio megukorwo makihota kugura broti icio nigetha wone mbeca cia guthie kuria kwa Hiramu ri ena Isaac ri andu acio atano ri ithuta kambuni itu ya Mariland ni tukwenda kwa ma appreciate na kumatuga na certificates cia kuheani. Wait a minute. Yes. Certificate tenge ndirareheirwo ni Ndung'u Nyoro after go participate. Yes. Kuria kwa Express Terrazzo. Ndironete kwa Express Terrazzo Ndung'u etagwo Ndung'u kiti. After go thie kuria Sigona Golf Club na go participate kire guthomithia ruto. Ni arokire waci kwa Terrazzo na aroka na certificate ya gutucokeria ngatho. Thank you. No anyita na ihenya. Andu acio atano ri kambuni itu ya Mariland ri ni kumahe a special certificate wow ya kuga ati ni ma participate thiini wa guteithiriria Isaac hindi iria arabatarite uteithio na certificate yo ri igakorwo iri very clear this certificate has been awarded to so and so from Mariland ni undu wa gukorwo agi participate thiini wa guteithiriria mwanake ucio no andike Hiramu na Isaac kata cio Baruthi TV Hiramu na Isaac na ni tukambikira ginya thiini wa frame yes that certificate tumakambikira ginya thiini wa frame na no hindi igongona ria guko gura investors day yes no tukena the 5 certificates yes tucihenere guku kana mundu uroka hota kumbigira kuria office no ingenda hindi turahena hindi ya title deed like ginya andu aria ugakorwo tumite ri mamenye we part uplayaga thiini wa society ya kurugama na andu acio mabatara uteithio. Actually kire tugwika micemaina no yekaga ni kuga uguo ri we shall print 2 certificates nigetha mundu onoya ino yake kwa Mariland ni gatigwo na certificate ya kuonanagia andu mana participate through Mariland. Yes in your notice board ni hari ikoragwo na frame icio cia andu aria mana participate through Mariland. Wow, that is nice. So in honor ya andu acio atano tutoi nu ri ni tukama wadina certificates kana recognition certificates cia ukorwo ni ma participate hindi ria Hiramu na Isaac mabatarite uteithio wao. Ona ndigukio ni ugwika uguo na hakiri-ini ndeira atiriri ingitwarire mbeca ici ciothe kuria kwa Hiramu na Isaac njage gukuroigaithiria kirathimo kiu ri ingia guteithia naki sure but now even with that certificate ona moke mataru ni the high school he kundu twathire guteithia Thika street walk until today I still hold that certificate. Koguo ni thia ngona ngaririkana hi na mwaka-ini wa fulani ri nda participate thiini wa street walk and that hero certificate and until today I still remember that me ono. So actually let me tell you no he mundu mbeca na kiria kigena ria na nyue but that certificate ucuritie kwa kunyumba ri arataku na ciana actually even your children makonaga wina certificate waheirwo ni undu wa charity wa menta ginya ciana ciaku gutura marugamaga na andu miaka yothe ginya riria utagakorwo ku ati wina certificate nyumba uhetwo ni tondu wa gukorwo kuruta wira wa charity kuma gwa kambuni ya Mariland Realtors Limited. Yes. He mundu retwo riri Regina David Arati mtafanya aje ici nipite hiyo riu ri British ithano ri actually Regina this is very simple
tigana icio uragurite na hau kabere turari horo the 5 plots either ka nyuragurite ka nduragurite turari horo the 5 actually just pay the deposit. Yes. Igirira deposit. Na actually no the deposit is just pay whatever you have. Deposit ri hatukiria we nakio. The 5 acio tano just pay whatever you have. That is it. Ukoro kigira automatically. Automatically. Na the 5 plots. Katuyo ugo. Icio ithano ri hakira we nakio. Yes. As a deposit. Ukoro ukigaira kirathimo kiu baruthi agweta kia hinya. Nigetha ndukanoige. Yes. Ati we wahingiririe ni undu wa deposit because we only give 5 people. Turaheanira buroti icio ithano na kigatuma njuge buroti ithano ituno iguru na mundu umwe na ona kana iguru ni andu eri tugu twaheanira per plot na ona ngikorwo tuku na andu magikoma makihinyirirwo makarigwa atiriri gucoka njiki ate tondu ariri ndagute buroti igide ndagwa ningi nori ningi ne kuhinyirika nginya ukarikiria ingi please just pay the deposit just pay the deposit. Nigetha umenye undu uyu umite ngoro-ini yakwa. Just to ndiuririe atiriri even if ona ingioka njitahira muno ndimunengere mbeca icio ri ngunduririe na tura celebrate miaka 5 nawe na twambanirie haria 2020 aingi ayo urona haha is a product ya guteithiriria kwa Hira Mena Isaac miturire yao including wakwa yacenjeirie kwa Hira Mena Isaac because these people stood with that family from scratch kuma kuria Kinamba na Ivasha ginya magiuka Nairobi kuria maikaraga makigurirwo indo ciothe cia nyumba ginya kuria. I remember there is a lady wa kuria Finland na ndikariganirwo uria wigwa angeheana example ndamwitirie 7,500 cia gutuma gitanda agituma 77 na 500 ngimwara mwana witu ngugite 7,500 akijia baruthi ndu wa wihokeku waku nona icio ciguru 70 niyo ndanengera. Haya utana ndira muno ri rero cokeria ndu aya marakuria atiriri ziko wapi huku ni wapi baruthi ziko wapi actually ni kwetu tukiendia Malipwani. Aya ari aguteni ageni tukoretwo tukiendia Malipwani Malindi na project yetu redia ni very prime tondu ikomeire Rami na kuma haria Malindi CBD ethirire haria Riverside haria ruga ma borithi gwetaga hau tu ni point njega yuikaine na niho CBD ya Malindi ethirire uka haria turi ndeka 26 kuma guthie handu athungu moka muno kwirorera hetagwo Hell's Kitchen ni ndagika 2 kuma guthie shopping center iha ya Maraba ni ndagika 1 all social amenities including jirani mai matheru ma tap ugikaigwa handu hothe hena mai matheru ha tap ni handu hakuru including thibitari Maraba Sub County Hospital thibitari ina ward nene muno makiria igiri cia tumia na arume borithi hau tegatagatå wa borithi igiri police post ya Maraba na police station ya Maraba ndakwira mugundo hutetie Rami na thogora ucio wothe turakwo is inclusive of title deed turendia 250 cash urihe na mieri 3 300 installment urihe na mieri ena deposit ni 100 but phase 1 itigetie buroti 13 ni ndanyitwo buroti 5 ndoiga ngurihire 15 na oho ngugaithirie kirathimo kuria kwa Hira Mena Isaac tondu ndu ucio ratukorire all of a sudden gutire mundu uramenya uhoro waguo actually turari uhoro wa undu uhanikite within 2 weeks kindu kiu kia Hira Mena Isaac kana kiu kia Isaac kihanikite in 2 weeks ironda icio iroimirire all of a sudden just from nowhere weight yake iraikuruka na nikio uraigua ndina kibarua kinene muno next week guthie thibitari nigetha tuhote kumenya niki kirathenia mundu gwitu ona Hira Mudoi ona ndikumwirite ni gwika undu toyu hajui toriu ria ndirarorire Hira ndirona uria arastera gukuruta wira athie kibarua ringi inukie 5 ndehota kuguria mwana uyu matunda ndiona haha hena ugwati even as we rush kuthie gwetha ndagitari mwana uyu ena thina wa immunity na andu ithureke inde mwire immunity othe yambagiriria na kuria hindi igwa makiuga mwana uyu ni arari agatahika that means ningine aikonda hota kuria kindu kiu gigakinya ndari mwana uyu ni arabatara at least supplement ni arabatara tumatunda ona tugithia kumurorithia mumero ucio wake na maundu maria mangi mothe we really need to chip in ndeka guo nigetha tugietha ndagitari mwana uyu ena matunda arahota kuria tumatumbe arahota kuria kiria kingi tondu guo no gwingihota guteithia family no. Don't forget this is my other family. This is my other family na ndio family ino toba ni nayo kuma 2020 na nie ni nyonete Ngai kugerera family ino
haria ndari tukimenya ati hodi umuthi thutha wa kurugama na family ino Ngai ni ahingũrie mirango yakwa na ona inyuĩ nĩ mũĩ ũguo. We've really walked a journey na ona inyuĩ mũrerorera haha nĩ njũĩ Ngai nĩ acenjetie mĩtũrĩre yanyu. Nĩ mũkũririkana he twambĩrĩirie tũngĩgoka gwaka na nginya kũhandova nyũmba ĩno mũndũ gwĩtwo Sarah Mwangi. You guys remember. So koguo Ngai witũ mũrathime nĩ harĩa tumanĩtie thabarĩ-inĩ ĩno. Nĩngũmũnengera namba ya thimũ. Ndari ũhoro wa mburoti 5 please. Ndingĩhota kũheana ciothe 13 mũndũ aheanaga kĩrĩa kũhota. Ndũgamĩrĩire andũ 5 kũmarengera o mũndũ 15 kwa Maryland. Ngacoka ngoya mbeca icio ngaciconvert ningĩ igatuĩka 15 ingĩ nganeana kũrĩa kwa Hiram na Isaac. Ngakũrengera gũkũ na kũrĩa ngakũgairĩria kĩrathimo. In real sense ndakũrutĩra ciringi 30,000 to ndakũheanĩra 15 kũrĩa kwa Hiram na Isaac na ndakũhereria 15 gũkũ kwa Maryland. So kare ati andũ angĩ mũkĩendaga mwaka ũcio wa 2025 ona ũngĩaga kuga maũndũ maingĩ weka nĩ warũgama na mũndũ ũbataire gũteithio. So ndĩrenda woe namba ya thimũ no igua namba bangu yeroiga ona niĩ nĩnyonete ũtiganu. Andũ arĩa othe mambire gũteithia Hiram na Isaac they know Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Toyai namba ya thimũ nĩgetha andũ acio 5 ngĩmone na ihenya tũrĩkie ũhoro ũcio. Koguo ona okorwo ndũrabangĩte kũgũra mburoti mwaka ũyũ, the fact that through kũmĩgũra nĩ ĩrakinyĩra mũndũ gwĩtwo Hiram na Isaac. Ngai nĩ egũtũra kũririkane. By the way, na gũtirĩ mũndũ ũkũgũra mburoti ĩyo na ng'ang'ane kũmĩrĩkia. Rĩu nĩ igongona ndakũrutithĩria kĩa hinya. Gũtirĩ mũndũ ũkũmĩgũra na ng'ang'ane kũmĩrĩkia. Na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgũra ci 5 kana ici 2 kana ci 3. You are allowed. So nguhe namba ya thimũ nĩgetha ũke inbox woka ya Mr. Maina nĩ okay, woka yakwa nĩ okay, tũrĩkĩrie hau tondũ na nduma nĩ yaingĩra. 0798 ona ũngĩenda kũmenya more details ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ tũrĩ, please come inbox nĩgetha twaranĩrie. 0798 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 na nĩ njũĩ he mũndũ ũreyũria atĩrĩ barothi rĩu rĩ ndiuma na mbeca thaa ici na nĩ ngwenda na ngwenda gũikia mbeca icio rũciũ ũndũ ũyũ ndĩraũheanĩra 1 week ngaheana report ĩyo wega on Friday nĩguo ngarekereria maumĩrĩra. So within 1 week you can do that. Kĩrĩa ũgwĩka to nĩ njũĩ haha hena andũ megũteng'era na ihenya no ũke inbox nĩgetha ũnjĩre barothi nĩ ngekĩra rũciũ kana ngwĩkĩra thaa icio ũtukũ nĩgetha ndikae gũgũchunja tondũ waga gũka ũnjĩre rũciũ cikorwo nĩ irathire ndirĩ ũndũ ngahota gwĩka. Ndaheana 1 week nĩgetha mũndũ ũcio ũrenda kũgaithĩrio kĩrathimo kĩu ahote gũkĩoya. Namba nĩ ndakũhe kĩũria kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ kũrĩa tũrĩ we shall give you. God bless you so much. Bye bye. Heno ndũkuongerera na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kuga nĩ ũkũheana certificate. Thitha nona gũtirĩ kĩndũ mũndũ aigua kĩna cama ta nengeretwo certificate ya gũ participate charity. It is an appreciation mũndũ atariganagĩrwo mũtũrĩre-inĩ wake. Na no imagine kwanja gĩkĩ certificate ĩno wagaithĩrio kĩrathimo-inĩ gĩa kĩa hinya. So God bless you so much. Bye bye. Thank you so much. Cikoci nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩna kĩũria no anjũke inbox ya 0798 008 008. Bye bye. God bless you.